kiega kiumia kena ugemu muingi na ni kiumia kihoreru na ngwiciria maundu maku ti moru ni ukoretwo na kiumia kiega ni kiumia kirari na fata muno manakiria thiini wa bururi wa Kenya ni kiumia tunakoretwo twetereire thiko nyingi mieri mingi ona miaka tondu ni kiumia kiria kirari gia gukuhe wekanya ga kumira na gutwitwo ria no gukorwo gigutongoria thiini wa bururi wa Kenya o kuma icigo-ine icagi-ine kuria wodi-ine ubunge senator magavana ona mutongoria wa bururi jitagwo Francis Gachuri gunyite ogeni muno thiini wa Kiririmbi gia kiumia kia umuthi na njihoke ati ni urahotire gutwitwo riu tondu ni ukuririkana muthenya wa kiumia twacirire tukiuga ati atongoria oru macaguragwo ni andu ega aria mateyumiragia guikia kura ndihoke ati ni wahotire kuruta wira ucio muthenya wa Jumaine na ni rite na bena kuiga thayo tondu ona Githurano gioka bururi nduthiraga na riu reke nyite ageni aria turi nao ogeni muno guku thiini wa Kiririmbi kio muthi ndenda tucenjie kabiru kidogo tukorwo tugiteretanga maundu megie bururi witu uria wikaire gwa kahinda gaka na ni maundu mariku tungika nigetha to make sure ati bururi witu ndunora kana tutinacoka haria twari hindi ingi riria kwari na ngahiha na reke nyambiririe na mwena wakwa wa umutho ndina mutungatiri witagwo Peter Njau ni wakuma kuria kwa Evangelical Alliance of Kenya. Karibu sana mutungatiri Njau, dikio kana we ni ureumiririe guikia kura kana uraikarire mucii uguo uracoka na thutha igareka maikie ni megutacagurira andu. Thengio muno ni undu ona wagutunyita ogeni guku studio. Reke njuge ati niiri kana ithuita Evangelical ni twari na nginya andu aria meragwo metagwo observers na twathire twari na county twakirokava county 17 guku Kenya na ni ndahetwo mwena wa Embakasi na ndathire na ngihakikisha ati andu othe ni marahora kura na ni ndari umwe wao wa kuhura kura na ndahura kura ri ndathire na ngiteithia andu angi na tukimera mathi makahura kura tondu gutiri ndungihota guthura mundu kana gucenjia bururi waku kana gukorwo na maundu mega ma bururi wanyu agikorwo ndungithii kuhura kura riu ndumiriri itu yari very simple thiei muhure kura niguo tuthie na mbere na maendeleo na mututhie na mbere na kuona maundu mega agikorwo bururi witu wa Kenya ni guthie na mbere nega muno na dina Jirida ari haha Jirida no wakuma kuria gwa Kenya National Commission on Human Rights nitwathikiriria mukiuga ati kuri na ngucanio ciumirite thutha wa Githurano giki na ndirona mukiuga ati kuri na andu hakuhi 24 moragitwo thutha wa ngaheha ici cia Githurano giki ikaigwo guthuka. Kwanza reke nyambiririe na kumugeithia murega hwaini wa umuthi ithuĩ twi Kenya National Commission on Human Rights tukoragwo twi tume imwe ya aruti a wira thirikari koguo ni turari na mweke ucio wa kurora uhoro wa Githurano giki kuma o riria andu manjirie hindi ya nominations cia party primaries na ni tukoretwo tukirora o uria maundu mawe mathiete kuma party primaries campaigns nginya riria andu marathire guthurana ona nitari umwe wa guikia kura yakwa nginya kuria gutarania miteo up to kuria Bomas riria ke andu othe marakina munene araki announce uria uragicirire ithuĩ uria tuonete maundu mothe mathiete o wega muno gutire na thina Kenya andu ni marathie makihoragirira na iko ciothe he mundu ugucindwo utiaga kaundu kanini ga kuigua uru na kuhingishwo ni uhoro ucio nitoko tukiteretanga maundu macio Jirida reke nyite mugeni mutungatiri witagwo John Marete no wakuma kuria kwa NCCK kajo nene ya makanitha gothe bururi-ini mutungatiri Marete ndikiwe kana kiumia giaku ni kirari kiega na kana ni uranyitire itemi thiini wa kuhakikisha ati we no umira guikia kura na no wera andu aria angi maguthikagiriria na andu akanitha waku na andu aria othe nyitanagira nao meumirie guikia kura. Thank you ni ndacokia ngatho muno mbere ni ndu wa gukorwa mumutete guku ntwaririe maundu maya ni ngukeria andu othe na ni ngukeria na andu a Meru aria marorete TV ino itu ya Inooro tukiarĩrĩria maundu maria maikwo riu NCCK ni amakanitha maingi muno ni makanitha 26 na kanitha wako witagwa National Independent Church of Africa koragwo ndi executive member wa committee nene ya NCCK na kuma kiambiriria kia maundu maya rira kwa ina maundu ma IBC no ya tene rira tongeretwo ni Asan ni otwambiririe maundu maya
tugithi na mbere na tukika matwekire na tukisucceed na ninge tukinya tukinyetereu o tukithiaga nao na tukigeragia gucokaniriria andu o riu na kura kigukari tuothe twari observer tuothe bururi wa Kenya kani CCK ikavite kundu kuonde koguo twari kundu kuonde on the ground ku machinani. Asante. Na ninya dari umwe observer ndio observer Nairobi kundu gwita kwa Roysambu Kasarani Mbakazi na nindonere andu mamumite wega na ninkiringa kura yakwa ku Roysambu na kithie kirora na tukithio Bomas muratwone tukiaria na NASA leaders na tukiaria na aria angi ya ABC tugitumana kwa president na onariu kuna ndo tumathiere Kisumu ndo akwaria maundu maya na ndo wa gucokaniriria andu na kwira andu riu kura ni yathirire gutina bata ya kuika maundu macio ndo mareka riu. Aha, ni bwana tuli na mugeni ungi gwitwo Eunice wa Kariukinwa Elog adorea kana kiama kiria gikoragwo gikirora maundu megie Githurano no tutanaingira hau ri reke nyambe ngunie mbica tondu Githurano ni kiragikirwo na ahotani marakenerirwo na giturwa kinene kia mutongoria wa bururi ona kio Githurano kiu ni kiragikirwo na muhotani aranirwo na tiuge ni Uhuru Muigai Kenyatta na uguo niguo maundu marahana kuria mwena wa Bomas. I reach out to you, I reach out to all your supporters, I reach out to all who are elected on now the opposition benches. We shall work together, we shall partner together, we shall grow together, we shall develop this country together, and we are there ready to engage, to dialogue, to discourse together so that we can build this nation of ours together. Mwega muno iyo ni miari ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thutha wa kunengerwo certificate ya kumutangatha ati ni urari muhotani thiini wa kihitaitono gia kuingira State House na riu reke nyite ugeni Susan Kariuki kuma kuria kwa Elog. Karibu sana guku ni kwa Inooro TV giki ni Kiririmbi na ni tugukunyita ugeni nigetha ona ugituhe uhoro ugitwire maundu marahanaga atirire murakirораgira Githurano uria kiragikagwo na kana kiragikikire na njira iria yagiriire ya waragania na kihoto no tanaingira hau ri mutungatiri njao Githurano ni kirahetukire na gutire hende jigwa gukirwo ni kuri Githurano kianeko kana kihitaitono giothe nigikoragwo no ri ugucinda no ri ugucindwo no githi bururi tu uragicindire tondu Githurano ni kiragikikire na njira iria yagiriire nima kurigana cigo cia kuri ni bururi urahotanire Akenya othe ri aria mathire kuhura kurari na aria matathire kuhura kurari othe nio marahotanire tondu atongoria aria othe mathiaga niguo macaguru tukoragwo tatu ni turamandika wira koguo marokite ku apply kuceria wira na ithuĩ ũrĩa tũrekire rĩ nĩ kũmahe wĩra rĩu rĩ niĩ ona ndirona kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩthiĩ auge atĩrĩrĩ niĩ ndinaheo wĩra tondũ ũngĩthiĩ ku apply wĩra rĩ na andũ marege gũkũhe wĩra rĩ ndũngĩthiĩ urakarĩra kambuni ĩyo nĩ ũmenya ona kambuni ĩyo ĩngĩ nĩ gũkwĩka atĩa nĩ gũkũhe wĩra kana kũrĩ ihinda rĩngĩ kwa hivyo ingĩona atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ ithuĩ twathiĩte kũhũra kura tũhe andũ aya wĩra nĩguo matwarithie bũrũri ũyũ na mbere na ithuĩ tũngĩte atĩrĩ ta andũ a makanitha mũtongoria wothe ũrĩa Ngai egũtũhe nĩwe tũkũruta wĩra nake na nĩwe tũgũthiĩ na mbere na bũrũri nake tũtiathiĩte tũkiuga atĩrĩ tũgũthiĩ na mũtongoria ũyũ kana ũyũ tũgĩte ũrĩa Ngai egũtũhe to Ngai no heanaga atongoria na rĩu tondũ Ngai nĩaheanĩte mũtongoria rĩ ũrĩa tũngĩka rĩ o tũrĩa wauga andũ arĩa mathiĩte mathako ona ma mũbira rĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya kũrĩ ũrĩa ũgũcinda na kũrĩ ũrĩa ũgũcindwo na twarĩkia rĩ no kũnyitana tũnyitanaga tũkageithania na andũ makauma kĩwanja na ona andũ arĩa megũkĩte maugĩra ngemi othe mathiaga makageithania na makauma marĩ hau na arata. Susan wĩ ũmwe wa arĩa mararora Githurano gĩkĩ observers na hihi kuri maundu muronire mareyumĩririe tondu wathikĩrĩria mũtongoria wa mwena wa NASA rauga Githurano gĩkĩ kĩraiyirwo kabisa kirarĩkĩire biũ akauga mitambo nĩ ĩrahengecirwo nĩ ĩrekirwo hacking ĩraingĩrĩrwo nĩgetha gũcenjia maumĩrĩra inyuĩ mũrĩ ta observers rĩ mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ mawoni manyu nĩ marĩkũ riboti yanyu hana atĩa ĩgiĩ Githurano gĩkĩ ũrĩa kĩrekirwo? Thengiũ mũno
na nida hitene kwa jorairo muno no ti muno no like jugete ta long term tukorago ni observation group ni domestic ita Kenya permanent domestic observation na tukoreta tukirora tukimonitor maundu ma election kuma let me say it's a continuous process no kuma February twaje kurora horo wa mavuta horo wa voter registration tukeje kurora horo wa voter verification horo wa legal framework kana ne dera korwa enforced na tware na observers 290 ala makoleto mage tutomera report na tukoleto tukirelease report icio every 2 weeks na rĩrĩa tuna hena tashwishi tugathiĩ kwa IBC tukamera nĩ mwage nĩ gũkorwo mũkĩ correct maũndũ ta maya na maya kana kĩrĩa ũrĩa mareka wega magakorwo mekĩte wega na ningĩ kuma report-inĩ citũ cia long term observers nĩ tukoragwo after that tugakorwo na observers AID na turaina 8,300 observers aria makoretwo distributed across the country no he aria very special group marakoragwo maki observe aria tutaga PVT observers na nino parallel voter tabulation. It's a scientific method tutumaga andu random amame Kirinyaga amame Murang'a aria ngime Mandera everywhere the entire country. Nacio observers ni makoragwo na checklist tumahete magatuhe report uhoro wa kuigoro kwa station uhoro wa uria andu mokire kana andu ni mahakiro rangi process ethiri atia kims kana ne rutire wira after that uhoro wa closing kuhigiro tha cigana na every step matutumagira SMS na nikironire kuma muthenya wa mbere wa election kiroko tukiheana statement muthenya ungi tukiheana statement uhoro wa closing na ira turari release statement ya kana uria IBC report mara release si in tandem na uria election observation inyo mukirora uthuthuria wanyu kana riria muraikagia maitho mukirora githurano gikiri no uge ni kirekiro na njira ire yagireire githurano kio kirekiro uria kiagireire na reke njora ndakuwa karatathi gaka specifically todo tweka tabulation itu no mean a scientific method thiaga it's not a wrong process todo no ni random sikugate watuma andu othe mwena wa Central kana mwena wa Nyanza neratuheire ati Uhuru Kenyatta aranyitire 54.0 na projection ya IBC official IBC results irari 54.3 na nituheanaga margin of error nigetha igithie above 56 kana thie below 52 hau hena kasoro kura ni Raila Raila nake Odinga aranyitire 44.9 na cia IBC irari 44.7 cia Nyaga irari 0.2 cia IBC irari 0.3 cia Dida irari 0.4 kuma gwito cia IBC irari 0.3 cia Ekuru irari 0.2 cia IBC irari 0.2 cia Kavinga 0.1 cia IBC 0.1 Mwaura wa Inaina 0.1 na IBC 0.1 Jirongo 0.1 0.1 na reke juge onaria turekire tabulation into in terms of voter turnout todo heki uria moetio ni andu igana marokire kuhura kura ku projection itorokire 77.7 na within uria IBC marari release na yo rejected voter turnout no ni tu high na kasoro hadu itorona ni 0.6 ya IBC rona ni 0.5 na gutire iconic rairo ni tograme ni kigirone kanire kuma projection isi todo yo tatumagira form 34A tutiratumagiro na form 30 ugo itana gutunya mwaro urenda kuga Susan murari nini cia guikiria kura kuria guothe andu maraikagiria kuwa kunu ko muraikagiria no try that sample todo cia IBC ni 40,883 sito try na 1,600 in fact try to meet 1,700 no heo matana to report ko wodo turatumira projection ya 1,692 polling centers nisio turatumira results ko verify na ne tire be twiketio Frank twiketio go in 2013 na segiranirio ogwo na 2010 hedi ya referendum kogo nane method tumireto mafururi maingi Zambia iratumiro Nigeria na oria ciumaga cia PVT nogwo CIBC yao ikora ciume ni wega muno Susan Jedida riu kiuria kiria kiri hore reaction kana uria andu ngurani maranyitire deto ici kana mumirira ma Githurano hau gucia ni hohorori tondu kuri na andu marakenire muno na kuri na andu matanakena muno ni undu wa directio inyuta Kenya Human Rights Commission directio no muramirora na njira iriku tondu aria marakena na aria matanakena othe ni a Kenya othe
Riu ithuire otoria Susan no igoro wa ilo grade ona ithe conclusion yitu no ugo tondu tukoretwo tukithie na mbere kuma riria IBC moigire uhoro uyu urorwo na ithuĩ turarora kuma uhoro wa human rights mundu uria andu mararorwo riu riria uhoro uyu ura Githurano kira announce munene Friday hwaini ri hau niho reaction twamioneire na in fact andu aria makenire ni makenire kuma Jubilee strongholds andu aria marakarire ni kuri marakarire including Jubilee stronghold tondu Raila urorokire number 2 ndathuriro o kuria uria twiciragie no Nyanza na Western uguo aca ona guku Kiambu ona kwanza takia borahetwo mite mingi muno kura 60 koguo kwi andu mararakarire o guku Central koguo kwi andu arakaruo na guku Central no warora uria andu marareactire ta rau Nairobi o Mathare na Kibira na ti Mathare yothe eta Mathare foi ukona riu andu maroimira kuga aca nikiaiywo tondu tukoretwo tukiuga na makoretwo makiuga nikiraiwa na he maratathi maria maratwaraga kwa IBC makoiga ni kurari hacking ni kureka atia and then na Friday mugiririkana riria IBC yoigire ni ku announce marikia gutaranya maundu mothe 34B nigethe 34C ni mokire makiheana statement haria Bomas magicoka magithie riu na warora formula eta 34C haria matiasaini na herio they refused riu reaction iria ihori imwe ni genuine ya kuga kweri ni ndarakara tondu mundu uria ndirathuraga ndanahotana no he andu aria maratekire also advantage marajia gwika maundu moru riu thina hari urokire ri ungirora uruhoge rwa borithi ri all through this process ni marutete wira wega muno no tondu riu wa reaction ino ri riu ni harari na mukongano riu andu aria marareact na borithi unfortunately kwi andu marakwire na kwi andu marajeruhirwo uru injuries no kire ndona gikiurio muno Jerida ni atiriri tondu ni mararutire statement marauga kuri na andu ta 24 makuite mwana wa NASA no marauga na beo nene makiri actually marauga ni andu hakuigana rimwe inywe mwena uigiririki uriko wakuga nima nama andu aya nimo confirmate ni marakwire na makuite ni undu wa maundu megie ngucanio cia Githurano ithu twekaga atiri ta Kenya National Commission on Human Rights o muthenya o itha ona riu jikarite haha he andu marahura thimu makoiga ndina thina ona kurigana na maundu ma elections koguo turitaga complaints every other day kana every day or every hour tariu ihinda riri every almost less than 10 minutes mundu aroiga this that from fear to real twahurirwo thimu ri kana ona tuona guku WhatsApp ni maundu tutitekagia oguo we send out people to investigate magathuthuria makamenya niguo riu 24 adwa 24 tuwetete ni aria ithuĩ twina ma ati niguo no tukwire uyu arari haria uyu ehaha uguo maundu ta mau aya ngeigana turaigwa ri ndioi no turathie tugitwiragia na ithuĩ turutaga wira very closely na EPOA tondu EPOA nio mena uhoro ucio wa kurora borithi mahitiria nduri onio mena ruhonge ruu wa kota ku investigate further hamwe nake ODPP koguo acio 24 nima ti maundu ma kuongerera na ithuĩ tutingienda kuongerera ati tuge ni igana nigetha tukenia andu tutiri andu agukenia andu ithuĩ tukoragwo tukirugamirira ma koguo andu acio 24 on each life is very important no we thank God ati tiaike no tutiwe kana mekuongereka right now na geria ni tutumite andu nja nigetha mathii kuria tutanahota ukinya inahi mamenye kana kwina ndungi ni atia tungika koguo ithuĩ tukurekoda andu aria makuite aca kana aria mena injuries ni guteithĩrĩria andu mahorere nigetha tuthie na mbere mutungatĩri marete SCK kana kanjuna ne ya makanithari riria kwari na ngucanio ciegie IBC riria kweragwo Hassan na timu yake no nginya mainuke ni mwanyitire itemi rinene muno kugeria gutuithania ngayukano iria yari ho gatagati ga CORD hindi yo na Jubilee na andu ngurani na mugicaria kihonia
IBC ikehera na andu angi magioka na nio mararugamirire githurano giki ona riu ndirego mukiuga no mwende kunyita itemi nigetha kugeria kuhorohia maundu maria marathi na mbere hihi ni atia mungienda gwika nigetha muhakikishe ati bururi ni wacoka nomo githurano ni giathira na andu ni macoka mawira-ini mao ma kawaida. Thank you. Mbere ni kwenda ku andu bamenye uria twikite nyondo twita NCCK twaina tutwagiete tukireta chiangi tukasieta Intelligence Council of Kenya na noto ambayo twamenye nao kaida kau otene muno lakini nikwenda guka mbere kidogo ndimwire muthenya wa Wednesday ni twajire Bomas na twaria na NASA na atongoria NASA on the mayo tiga mutura wetagwa Ruto na twaria na tukimoragia atiriri thina ni uriku thina wanyu ni uriku tumutethie tutike nitukunyinjithania magitwira atiriri thina wa munene marienda atiriri manengerwe nyamu itagwa saba itagwa saba ri nyondo one mauga muno kurecho ni ciitwo makareta izaburi yao makagwa ni ngiri michao ni milioni nyanya na cia Jubilee ni milioni mugwanja uguo na riu nikiketha makonfirm kana ma verify ri makiuga manengerwa saba ni magitwa mweko uguo na mwire IBC matiga gutangaza matangaza after 2 or 3 days ndio maina matuku mayo ndio maito matuku mugwanja twarikia na watu ali muno ri matatameri uguo tukicoka tukari na ABC ciama ni agioka kemwene na commission yake ange airi na tukimera ora NASA ina wa NASA ni atiriri makwenda kumenya kumakiambiriria kama maundu maya kura ciao ni ciitu ni magitwira atiriri tutingi manengera kindu kiugitagwa sava ndio sava ni kindu ta kitchen ya mundu kana bedroom ya mundu na ni manengera macho mange monde na ripoti maina cio ripoti ile kuma kuonda kwa county maina cio ona magitwira rimwe kali tumabete metha na computer na maundu monde tukimaigira hau na Jubilee tukimaiga hau na chiangia usavas na kwoguo tutingitikira kumanengera sava akora ni makwenda sava ri ni magie Supreme Court niyo tungitikira kunengera lakini ugo twikite nitwikite maundu metu gura ni itare na nitwarikia wira tio twathi gutangaza tio twacoka kwira riu NASA oneguo matwira ri na makiuga na uri makono magwika tugithe na mbere ku negotiate ona riu mheshimiwa Uhuru ayoka kwaria itwari atumanu gwike tugituma mundu wetagwa Tuju tukari na Kenadimu na gitu ni akwira His Excellency amwire aria wega na ningi akwatani andu na nigware kire kwoguo tuturi on the ground ona riu tuku monona nitukwenda kumenya nitukwenda ora tungika yondo na NASA yatwira katiriri ni atongoria ndini ri mukoragwa mwaeku na tukamera riu tuku riu na ninkwenda tukutokia ngatho muno na Kenya mamenye uguo kaida gaka tumintanite mono na andu ndini ciothe ndo ku twina Hindu twina Islam twina tiothe andu othe twina on na tuliuga ni twenda peace twenda thayo kwoguo ona riu ni tukathi na mbere gutungana na ucio na kuria ange magiere Kisumu na tukathi na mbere kwatania Kenya na tu on the ground Inooro is one of our partner and our people there na report yonde okari ira turari na AU turai na African Union turai na USA ambassadors out wa na okra ovungamano na report ya Inooro na yaguka na onde manogere kure icio iringito wega na makiuga kulingana na observation ya oyonde maturona kwina kindu kingi unginyinto guo ugiate kura ni mbie kana kura ciekwa akuna na nikio gwada riri nigetha ndereti ino tumicokie haria yagirire ri okiuriki ugukuragia the leader kigi reaction ya andu ngurani mutongoria wa NASA ni makuria mwana wa Kibera na Mathare na nikio gwada tucoke hau discussion ino tondu tuigue mĩario iria augire kuria Mathare na kuria Kibera tucoke ndereti ino lakini kesho hakuna kazi. Riu mutongoria wa NASA ni akihe andu the holiday rucio auga matikanathie wira riu mutungatiri njao ndiwe riu ndereti ino gukimera na njira iriku tondu ndona andu guku mutandao-ini makiuga ati
one magathie wira tondu matigũgĩtĩkĩra gũkĩhũta tondu wahota gũthikĩrĩria hii mĩario yake nawe gũthie wira rũcio mũkwandĩki agũbute na ndikiwe inyuĩ mũrĩ atongoria a ndini mwera andũ atĩa ũndũ wĩgiĩ reaction ĩgiĩ maũndũ maya ma gĩthurano? Thengiũ mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tuma na press conference ine ta Evangelical Alliance of Kenya na nĩ tũririo kĩũria kĩu nĩ andĩki magathĩti na turauga atĩ tome tũtikũiguĩte rĩ tũtikũibangĩte kwaria ũguo no angĩkorwo kũrĩ ũndũ ta ũcio rĩ ithuĩ tũrera andũ atĩrĩrĩ we nĩ ũgathiĩ wĩra tondũ rĩrĩ Raila nĩ atwĩra andũ matigathiĩ wĩra andũ aya nĩ anake anyinyi mũno angĩ nĩ hĩndĩ maraheirwo mawĩra angĩ mena bamĩrĩ nyinyi angĩ nĩ andũ a kĩbarũa marĩagwo mũthenya ũmwe arega gũthiĩ wĩra rĩ akarĩa kwao mwana wake akarĩa kwao mutumia wake akathi kule kwao kwa hivyo twamera atĩrĩrĩ politician we agathiĩ mũciĩ gwake rĩ agakora irio magũrĩte irio cia mĩeri 3 no we ndũrĩ na irio ũrarĩa mũthenya ũcio oro akugathira kamushara karĩa ũheagwo ka 200 kana 100 kana 300 ũkarĩa mũthenya ũcio wa kanina rĩu ithuĩ twerana atĩrĩrĩ na andũ othe a Kenya rũcio ndwandĩkĩtwo nĩ Jubilee kana NASA wethi wĩra akorwo kũrĩ na ũndũ atongoria mena guo rĩ nĩ moĩ kũrĩa mangĩthiĩ mauge maũndũ mao marorwo no kwĩra mũndũ ndagathiĩ wĩra rĩ nĩtakũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ warega gũthiĩ wĩra nĩngakĩrĩa nĩwagĩũka kũrĩa gwakwa andũ acio othe milioni 7 kana milioni 42 rĩ no magĩthiĩ kũrĩa gwatongoria matingĩthiĩ na nĩkĩo tũria tugatĩrĩrĩ ona atongoria aitũ rĩ nĩ mamenyerere ũrĩa mararia tondũ ciugo iria mararia rĩ nĩcio cingĩtũma bũrũri ũyũ ukorwo wĩthĩna-inĩ mũtongoria Raila rĩ akoretwo akĩhũranĩra democracy na andũ makorwo na mũtũrĩre mwega rĩu wera andũ matigathiĩ wĩra-inĩ rĩ ĩndũ acoka wa indafia na right ciao. Susan, maũndũ megiĩ ngucanio cia ithurano ti maũndũ mageni thĩinĩ wa bũrũri witũ inyuĩ mwĩta observers ta andũ arĩa maroraga maũndũ ma gĩthurano rĩ nĩ advice ĩrĩkũ mũngĩenda kũhe atongoria a NASA kana o mũtongoria o wothe ũtanagĩa gĩtĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ na hihi nĩ araigua ngoro-inĩ ta atanatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ithuĩ gwitũ kwanza kĩndũ kĩa mbere twanotire kana tũcokete tũkũnote over a long time of period ona kuma kũrĩ citizens ona arĩa marathikĩrĩria thaa ici we do not trust our institutions twĩ thĩna wa gũtrust institution. Rĩrĩa twarĩ Dubai hĩndĩ ya kũrora maratathi ma Alguraya kĩprint twathire kũu kwĩna andũ mareciria kwĩna maũndũ moru print areka perception ona rĩrĩa matuĩkire ona tũkĩ witness magĩprint rĩ ona statement imwe ũkona statement ile mwĩrauga tuma kuo na tutinona printing ya kĩndũ gĩothe na koguo tũtiũĩ kana kwĩna mischief ĩho rĩu karigwo atĩrĩrĩ niĩ nyuma kuo na mũndũ wakatuma ho tuona wega maratathi magĩko printing citizen na nia printing nĩ reko no statement ya tũmwo gũkũ ĩgatũmwo atĩ tũtinona kĩndũ na kwĩna ka mischief no nĩ twakenire rĩrĩa twekire twarire ona mũndũ ũcio agĩtwĩra atĩ bilioni 2 itingĩtũma athũkie wĩra wake. Nĩ ndakenire nĩ action iyo na nĩgetha tũhakikishe twĩna faith ya maũndũ marĩa mareka rĩ tũkĩũria nginya manager ahingũre palette imwe nĩgetha twĩke a random sampling tuone kana kwĩna maratathi mongereirwo tondũ andũ nĩ moigaga atĩ hena maratathi mongereirwo twakorwo ĩkĩra maingĩ gũkĩra marĩa mangĩ no rĩrĩa twekire random gũtirĩ ona kahĩtia ona kamwe konekanire na niĩ ndĩrakenire mũno tondũ tũma kũu tuonire maũndũ mega na gũtirĩ kĩndũ kĩona ona kĩnini kĩronekanire ũhoro-inĩ wa printing ya ballot papers andũ mara complain no rĩrĩa twarĩ kũu maũndũ maingĩ nĩ matũĩkaga magĩ complain. Wakerĩ njuge atĩ the second thing as part of observation nĩ kuga atĩ maita maingĩ tuonete andũ makĩaria ũhoro wa the negative things kuona ngirathi half empty not half full na nikio ona rĩmwe statement ile ikoragwo igĩthomwo nĩ andũ kana nĩ civil society kana andũ arĩa angĩ ũkona mũndũ arauga they need to improve on no ndugĩte they are doing better in this nayo nĩ mahĩtia mama in terms of observation tuonete ũrenda kuga
nitwagira mutugo wa gucaragia mahitia muno ona watho statement ya ndu onaga improve on 1 2 3 goya uri atere tondu kwina maundu mega marekikire tondu ni kwaria ma IBC ni mageretie you know the human beings not a marriage they korago perfect all the time ni korago na up and down up and hera saini urugire ndu nekira iya wega kana usuro ni utwikire watweka kogwo twega ni uko tuki as ria turageria gutuma usuro cio twike mu matu wega ri ugakoro nawe it's a process kogwo IBC ne dekajuge matinale perfect 100% todo hena do maadira tare statistics findings to nitona ni ate kwena do maadira ko vote ma kwa regulatory tire ho kana kims draikira na wega maudo meko kana polling station it's he got it on time to do those it's there and actually in fact they are very low according to our findings they are about 45% it is open on time kwe maudo here and there magano call make improve no ni kenete mno todo to try I consider na NASA kana opposition maudo ni maya Githurano to gain also more loopholes like you can mataidetie muno ko seal any loopholes todo no na results are quite announced constituency to grab le maga bombas ne maudo ni ko waku no todo kwa na ka form 34B na hiyo form 34A ni data vile muno gukoro ikiverify maudo no like you kwa na maudo maige still maga no ko to recommend makoro make improve akone civic education about action todo kura eite gukoro ithukite ne kuonania andu makinya gaitha na ngiri magana mana ita ngiri magana mana na think irari era todo statement ni yao ya mwisho maruge ne ngiri 80 no ria mara project akaire kiraga 400 na nitwathira tukimoda nikikatu ma statement ya nyoga eno no iria mona ni 400 ni todo maki adora mara ihuragia database makaihoria rimwe number of registered voters not number of yes gogo the other thing also ne ka form ka ukaja no koro katigere no gutengerio kaja no koro ka understand ni adu todo twe Dubai ne torigie commissioner todo nemro gate form ya ihurio na adu masainire ne gaskano alafu musoke muihurie data yo musoke mutumere emodu agisejia information hiyo ageturasa tulete presiding officer na agent makisha kwamba mwiria presete modu wa yakora wa kirorera muri akurathina na nazi ni kukurathina na mbere kugo ni ki utai na interference leke juke hariwe jidida joria kiuria giki niturona taru ugirora muthenyo ria Githurano giatangathirwo nituonire ngahiha Mathare Kibira Kisumu Siaya Homa Bay icigo icio na nderetire roka muno ni ati thigari irahuthirire hinya gukira uria kwagirire no naguo mwena uyu ngigukerwa atiriri andu aria maraumirire ni marahuraga thigari na mahiga ni marathukangagia indo ciene ni maraiyaga indo ciene riu inyumwe ta Kenya National Commission on Human Rights kigeri ni kiriku what is the measure ya kugati thigari muhuthire hinya gukinya haha mutikahuthire hinya gukinya haha oko ni andu maramuikiria mahiga mo deal nao oko ni andu marathukia indo ciene mo deal nao tondu on one hand thigari cirauga ati turi na kihoto gekung'ethanira na aria mareka uru kigeri ni rikiko kigeri ni riri reaction emone ku protest ku demonstrate kono tu ga ku picket na ku demonstrate yani uko iga ni waregana nodo he jirere fagitwo na katiba ati no muhako ute kihoto kiu na thayo ndwagirwo kuoya mahigo waikirie borithi kana ukoya indo ciene ugathukia kana ukaigira kwene ukaiya kana uko watugana na mundu ungi ukamunyita na hinya ta atumia kana kumaharas kana kumuhura iyo ni iyo ugo gutiagirire ugo ni kufuja watho koguo ngenda ku demonstrate ni wega no ikauhorocio na kihoto uria kwagirire riu nao borithire na umewira uria mahetwo wa kugitira maisha makugitira indo na he utaratibu uria wagirirwo ni magirirwo kuhingia kihoto kiu kia kugitira andu na kugitira indo kuhuthira hinya uria wagirire matiagiriirwo guthie beyond hinya uria utetikanitie na katiba na hinya ucio ni uriku tari mundu angikorwo na kiguthakia mahigari na nie ndina mushinga mwena uyu ri jagirirwo gwikate ni kumuringana rithathi kana ni kumumakia na njiregi ikio ni ugo niguo matrainetwo no kuthira njira ya mbere kumuringa rithathi ri ti wega no okorwo ni kumuringa rithathi igukorwo either maisha makwa demo thigari ni under threat kana maisha ma mundu ungi
ni under threat na no muhaka nguhite nigetha utige kunina maisha mau kana maisha makwa na he ule wagirirwo gwika uguo njira ya mbere ni kumunyinina hinya ida umurathe kuguru no kumugutha haha kana umuguthe mutweri ni kuona ni urenda kumunina koguo he ira twitaga reasonable force riu ithwe uria turonire ri he kuria borithi kweli marahuthirire reasonable force na kugitira andu na kugitira indo no he kuria ri marathire beyond. Now one of the things go beyond ni horo cia kuhuthira live bullets. Live bullets cikoragwo the last resort. Rubber bullets first, tear gas nigetha andu mathie mai maria maitagwo no bullet yokaga thutha no na wamuhuthira ri use it reasonably tondu ungithie igoti-ini ucirithio ri mundu ucio giarugamite ha ekaga ati maundu ta mau koguo hau niho turaro hau niho kihoto kiagirirwo koguo he kuria marekire wega na he kuria mataneka wega no toria Susan ekugaga andu maiguaga kana menda kunyita tu maundu maria moru ithwe kuma Githurano andu mathie guthurana on A3 nitwigire maundu ni mathire mwega uhoro cio dionire ukirika muno wega magatheti no riria riu turaririe after Githurano giathira and then turaheana report itu ira turoigire maundu maingi turoigire IBC ni rarutire wira mwega andu ni mareyumiritie wega na for those 2 days marari na utilivu munene muno metereire uria presidential result iguthie ucio ni ugima munene muno kuri andu borithi nacio turoigire marutite wira munene muno na ni anogu ni wira uria marutite na ni turaragia nao no haria haroirwo no haria turoigire excessive force au ni hori hathukitie ritwa ritu ati ni andu asha tondu mundu angihurira thimu kuma Matharere na nie ndi muhurire kuma ona Kawangware haha ri akanjira ndingihota kuma nyumba borithi maigurire nja ndina ciana nyumba ndire gya kuria ino he mundu witu maundu ta riu ndetu ndinaigua no muhaka ndimuthikiririe no muhaka ndimuigue no muhaka ndimuteithie na mugambo wake no muhaka umire o toria mugambo uyu ungi mwega wa kuhotana ri ukwenda kumira iyo ndio etagwo independent mutungatiri Marete heki uria tukuragia haria mbere no wathikiririe miari ya mutongoria wa NASA Raila Odinga akira ndu rucio nyama hethi gukumatikana biwira na meterere muthenya wa Jumaine amahe mwerekera makiria ndikio kana kuria Meru andu aria makiri supporters zake na kuria guothe andu aria ukoragwo ugicira nao hihi ni makirete mwito wa gukarega guthie wira rucio na we ta mutungatiri ungira andu atia direct-ini ya kurega guthie wira rucio na gweterera uria magako makiro muthenya wa Jumaine wegie kuregana na maumirira maya. Thank you. Ndiciria ri uria na sore ni kuona watu tumite message ni andu aingi muno mundu muni mutungatiri kuma kuria Kirinyaga ndu ngatona ora turaria ni akwenda twire tukushoni politician na twire andu akenya mathie wira ndu atiriri mara kuthie wira ri uria mutungatiri akwaragia ri makare ki ni akamaigire ndo ciakure koguo nitakuga atiriri twita muungano wa NCCK na ajangi IRCK nitoliki oro cimu no tukiwa atiriri au Kenya kijejireu ni tonete okuruka na mashuditi no ona osaba sia juma ugire ni monete mandu machinjitie muno na make na muno ndo akona atongiria ama andini cio the mokete amwe na kuona ando maumite makudie kuringa kura ando ingi muno na makiuga atiriri ona kora kwena kasoro kidogo hapa na pale ona tuinde tuonele kwena tumandu kidogo tu makiuga atiriri kigerio kigekwa ri mundu akawata B+ ujeni muvituku sidio lakini mundu akakwata D- ujera ni yako akigerio kwa ule ukenya manyitite 75% ni A ona kundu majete 80 ukwenda kugatiriri Meru na kora kungi kuone ando ni metikire mamenye ando asiasa nimwe maragia maundu maria mangetuma marwe na matimatethia metikire kura ni chiuma na ando ni matangatwara machinda na koguo mekare uguo na metikire marute wira ni undu mathikirira atongoria amwe ri
ni makomata mudono makamateria ugo Thutha atongoria ni CCK na kiange onde na Kenya onde riu na nugo makwaria no okarora media arengi mariuga andu machoke wira mathie wira ruciu na mathie na mbere na wira kawaida na borithi nayo ituri madam ningwenda kidogo a Kenya kamori atiriri borithi ti mwana wa mundu borithi ti muthuri borithi ti andu mena ciana mici na ria borithi mora gwari andu au mandate mwaragia atia ndu moraga muno ni andu kunga gatia ndu borithi ni mundu na kule andu mako no the people are relying on him oroha woguo tuturamera atiriri nukuruta wira mwega muno lakini please nituye kwa andu amwe unajua hauwezi kukosa ndungiaga mundu wina mbandi manas tukiwa sio tafadhali mugerie kutumia minimum force the maximum ni kedamu ningi mutukora gandu lakini twaria na mundu takwa matiangiri matiangi akiwa atiriri andora moragitwo ni aishi ara menda kuja duka ciandu nara maraura ngari barabarari nara angi nao marenda kakuia na angi marenda kakura borithi matiangi agituria atiriri akoro andu kama reka demonstration ri udia gweka demonstration na kibango nyintete na maiga iyo ni peaceful demonstration atiuge ore ni mbara woguo ona borithi iyo yona mundu okete na ihiga na kibanga no igerie kuonora ingi immobilize mundu ucio naona kwena danger riu ndio mutumira life mbure jedida daigo no nandrona ugo mutugatiri marete arago tana thi mona break kurina kana karari giro ni rithathi kura mwana wa Mathare etagwo stray bullet ni rithathi iraiketio no iragithio mwana uri tarakiagirire na dikwe guciria hau ni horu andu magukigwo ta hena uritu na muno tuge mwana wa aria makirugamagira nasa hau ni ho hime kugwo ta hena uritu ta maratargeto ta andu ao marakorwo makiorotwo muno kana makirehererio muno gucanio na borithi ndiu hau muko mukigirira atia nigetha mucarie kihonia na uria family ta icio kana ta kau haki yako igioneka thiini wa Githurano giki na maundu ma matigarite ugo Archbishop oiga niguo borithi ni andu na borithi ni mari na rights na ithuĩ ta Kenya National Commission on Human Rights turugamagirira haki ya andu hamwe na haki ya umma wa borithi na niturutite wira munene muno miaka mingi kuma oriria kwari na report yetagwo ya Ransley report kurora maundu ma borithi mutaratara ni maundu mariku maya niki borithi yekire urugo hindi ya 2007 na ni tutwaranite na borithi muno na ni tukoretwo tukiaraniria na borithi kinya munene wa borithi ya IG ni twaragia nake tutiaragia nake riu hangikorwo na handu maundu mathukana ri no muhaka maroro kuga aca gutiri undu tocio hau atirateithia riu taithwe National Commission uria turenda kuga ta mwana ucio ri iyo it's likely it was a stray bullet tondu report iria tunyitite mwana ucio ari handu gorofa iguru ucio ni mwana wa mundu wakorirwo ni rithathio stray bullet ha uria egugicirwo no he bullet eno ya gwika atia kuroreria mundu na kumunina onokorwo mundu ucio ari mundu muru ni muici he igoti ni kuwa andu othe matwaragwo mwega na muru giciriria igoti riko iganie ta jedida ni uranyitirwo kiia keke igoti rigatua kana ni kweri ndirari muici kana ndirari muici koguo turekere igoti rirute wira waguo no kyo reaction ya this time onayo ni ratuhingisha muno tondu tungienda first of all report ciothe cia andu kuharaswo ni borithi kana kuninwo muoyo ni borithi ci investigatwo ithu tugite maigana uguo tutiugite koguo tutiugite borithi ucio ni arekire uru tondu aramuringire unreasonably tutiui no mwaka tuingira kiria mutungatiri marete arakuria ri kaingi na kaingi nituonaga rimwe thigari ona ikiuragwo ni ici na mioyo yao igakorwo iri hatikaine muno no
kaingĩ na kaingĩ tigwa mũkĩaria mũno rĩrĩa tigwa mũkiumĩra mũno gũtetera thigari rĩrĩa cithainĩ torĩa mumĩraga na hinya mũno gũteta rĩrĩa thigari ciĩkĩte mahĩtia atĩaria mũno rũciũ reke ndĩmwĩre twaragia mũno ũndũ tũtarĩ Kenya National Commission ndere studio ndere media ati tungiuga borithi ni maninwo ni akora tugoka ha tugatinda tugicokera to ni reporters moka maka report makoya kiria barona kiagirire tungiuga mundu ni arigwo rithathi ni borithi iyo ikorwo a breaking news no toiga mu borithi ni aninwo ni mundu muru that is not news ni uria kwiragwo where the man bites the dog kana the dog might bite the dog bites the man kowe it's not news but mugirora report shito mugirora uria turutite wira tukoretwo tukiaririria uhoro wa borithi muno ona mishare no maraongereirwo mugirora history yo tukoretwo ho as human rights people mugirora insurance ino ya medical maraheirwo ugirora history yo turiho ti ate tutiaragia uhoro wa borithi ato meho taniere ni ndi mwana wa borithi koguo nĩ njũĩ ũhoro wa kũikara police line nĩ njũĩ ũhoro wa baba kwĩrwo mũborithi mũru nĩ njũĩ maũndũ mau na ninja sira makoroga mena kunja na nĩ njũĩ sacrifice ĩrĩa makoragwo nao jadi ndendo sacrifice hanini nigetha na ni njũĩ sacrifice ĩno tũthiĩ break kidogo nigetha Karo ndagatihorie Kiririmbi gitu tondũ twarega gũ sacrifice ũguo rĩ Karo nĩ egũthũkia ndereti ĩno